Mataro matiganĩte megiĩ njĩra cia kũrigita mũrimũ ũyũ. Tulianzisha kikundi kinaitwa Ngong Diabetes Support Group ambacho kiko based Ngong Sub County Hospital, na ndipo sasa tunaelimisha watu kuhusu ugonjwa wa kisukari, na tunajua ugonjwa wa kisukari tiba yake ni madawa, lishe na exercise. Lengo letu kubwa hasa kwa kikundi hiki ni kuelimisha wanachama wetu na kuwajulisha jinsi wanavyoweza kuishi, kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao ni hatari na mara nyingi huwezi kuuma, lakini unaathiri viungo vya mwili. Kũringana na arigitani, kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri kĩrĩa gĩtũire nduma-inĩ ya kũmenya njĩra cia gwĩthemana na mũrimũ ũyũ. Wagi wa ndawa cia kũigana mathibitarĩ-inĩ nĩ thĩna ũngĩ ũrĩa wakĩrĩire marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Wakipata ugonjwa wa kisukari ni kasafari, na hii safari inahitaji mtu ashikwe mkono. So tukiwa pamoja kama siku ya leo vile tumefanya our AGM, tumeweza